Ithoku earpiece, mouthpiece, okorwo nĩ gĩcicio, indo icio ciothe tũrakorwo tũgĩthiĩ harĩa na bei ya mũthĩ nĩ discounted no ũndũ wa gũkorwo tũkĩhingũra nduka na akĩmũcokia ĩta njĩra ya gũcokia ngatho tondũ inyuĩ andũ a Rũirũ nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte na mboni mũno makĩria. Koguo nĩ ngũhe mũndũ ũgwĩtwo itanahe mũndũ ũgwĩtwo Iva nĩ ngwenda Karo nĩ akinya Karo aya tondũ ndĩrenda Karo aina nĩgetha director arie na ndona Miriam wa Mũthũngũ nĩ akinya. Tumpigie makofi tafadhali. Leo maũndũ no tũgũthiĩ ũguo tũmaingĩranĩtie o ũguo. Aya cũcũ ana Kanairũ. Aya Karo nĩoka. Aya kamũira akinyĩte rĩ ndũreke tũgeithio nĩ Iva. Aya wacha Iva atusalimie. Aya he microphone twambe tũgeithio rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre rwĩmbo-inĩ. Aya Muriaga, Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete? Thank you so much. Need God. Njĩtagwo Iva, manager wa Boni Mobile Spares, haha Ruiru branch. And I'm so happy to be here. And congratulations to my CEO. Nĩngenaga mũno nĩ ũrĩa atũbundithagia oro mũthenya. Na makĩria gũtũhe kanya ga kũruta harĩa. Ithuĩ no tũkinyire na njĩra o yothe ũngĩenda gũtũkinyĩra nayo. Na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ofa nyingĩ mũno. Woka twagwĩkĩrĩra thimũ kĩcicio tũgagũhe screen guard kana tũgagũthondekera thimũ yaku na njĩra ya mwanya. Mwathani amũrathime na welcome so much. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Leo nĩ mũigua mwanyitwo ũgeni. Mũndũ gwĩtwo Karo. Aya. Before Karo ruto ndĩrenda waina-rĩ. Ndĩrenda amenya ũrĩa ngũ-fix Miriam. Ndafix Miriam rĩu Bishop nĩgetha oke. Rĩu hau ndikwenda gũtinia. Koguo Karo rũgama o hau ũguo. Mũndũ gwĩtwo Njeri akorwo agĩtũgeithia. Mũrĩega andũ a Rũirũ. Mũrĩega. Jesu ndĩ mũkenu mũno biũ. Nĩ mũsupportaga mũno. Deflector nĩ ciganire. Ngai. Heka ndaneire reflector. We. Ndona mahe. Okay, niĩ njĩtagwo Njeri, nĩ niĩ director wa BMS. Niĩ ngotha tena. Twĩna ofa ya gũthondekerwo thimũ, wathondekerwo thimũ, wekĩrĩrwo screen free, ũrekĩrĩrwo protector free. Koguo welcome on na thengio Boni nĩ gũtũhe kanya gaka mũno niĩ makĩria gũgũtua director wa kambuni yaku. Ngai amũrathime mũtũsupport ũguo mũtũsupportaga na tũgũtũra tũmũtungatĩire. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Tũrĩre Njeri makofi. Rĩu ndĩreciria Karo ũrũgame o hau ũguo. Ũrũgamĩte hau tondũ ndirenda tũingĩra rwĩmbo-rĩ tũine rwa Karo Miriam tũingĩre Bishop nĩgetha oke nĩguo ndikwenda kwaria rĩngĩ. Rĩu nĩtũrenda mũhe makofi mega ma mũndũ ũgwĩtwo Boni Mobile. Wapi makofi yake? Ai macio ti maiganu. Aya thikĩrĩria. Aya leo kwena atumia gũkũ na iretu ciakahe cikoci cigana kaugagĩrwo ngeminĩkĩ tondũ nĩgoka nĩgoka thĩ ĩno na rĩu ndĩrenda tugĩre Boni tondũ nĩtwamũkaribisha wega na twamũkindĩra kũ Rũirũ. Rĩu ndĩrenda wapi ngemi ya kwanza ya kerĩ ya gatatũ ya kane. Karibu sana. Karibu. Our director. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Mũndũ. Before twarie mũno, tũthiaga na fundi 002. Ũyũ nĩ my sister tagwo MJ. Ambe atũgeithie. Karibu sana. Praise God again. Rũirũ oye. Nĩ mwendete 001. Nĩ mũmũkaribisha. Nĩ mũgathiaga gwake. Ngai amũrathime mũno. Twa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Nduka ĩno tũmĩtĩtie na mahoya. Na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Ndũngĩhoya Ngai mwana acoke akũime. Kana ũmũhoe mũgate akũnengere ihiga.
Ngai no eke oguo nikio Ngai acoketie mahoya maitu. Ngai amurathime muno. Mwathani agocwo. Hena rwimbo rugaga nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũu tũrarũina tondũ ithuĩ tũhana Mwathani witũ na nĩ watũhotanĩire. Mwathani agocwo. Ĩno nduka gũkorwo ĩ aha, maya nĩ mawĩko ma Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Maya nĩ mahoya macoketio. Maya nĩ mahoya macoketio. Ona before anything else, kuona nduka ĩno ĩrũgamĩte aha, no ndĩmĩdescribe na my super dad favorite verse. My dad etagwo Reverend Mũrĩithi. Nĩ akoragwo na a favorite verse. Nĩ akoragwo ibuku-inĩ rĩa Psalms 118 verse 23. Psalms 118 verse 23. Yugaga, these are the doings of the Lord. Maya nĩ mawĩko ma Jehova. Thoku earpiece, mouthpiece, okorwo nĩ gĩcicio, indo icio ciothe tũrakorwo tũgĩthiĩ harĩa na bei ya mũthĩ nĩ discounted no ũndũ wa gũkorwo tũkĩhingũra nduka na akĩmũcokia ĩta njĩra ya gũcokia ngatho tondũ inyuĩ andũ a Rũirũ nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte na Boni mũno mũno makĩria. Koguo nĩ ngũhe mũndũ ũgwĩtwo itanahe mũndũ ũgwĩtwo Iva, itanahe mũndũ ũgwĩtwo Iva, nĩ ngwenda Karo nĩ akinya Karo aya tondũ ndĩrenda Karo aina nĩgetha director arie na ndona Miriam wa Mũthũngũ nĩ akinya. Tumpigie makofi tafadhali. Rĩu maũndũ no tũgũthiĩ ũguo tũmaingĩranĩtie o ũguo. Aya cũcũ ana Kanairũ. Aya Karo nĩ oka. Aya kamũira akinyĩte rĩ ndũreke tũgeithio nĩ Iva. Aya wacha Iva atusalimie. Aya he microphone twambe tũgeithio rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre rwĩmbo-inĩ. Aya Muriaga. Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete? Thank you so much. Need God. Njĩtagwo Iva, manager wa Boni Mobile Spares, haha Ruiru branch, and I'm so happy to be here. And congratulations to my CEO. Nĩngenaga mũno nĩ ũrĩa atũbundithagia oro mũthenya na makĩria gũtũhe kanya ga kũruta harĩa. Ithuĩ no tũkinyire na njĩra o yothe ũngĩenda gũtũkinyĩra nayo na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ofa nyingĩ mũno. Woka twagwĩkĩrĩra thimũ kĩcicio tũgagũhe screen guard kana tũgagũthondekera thimũ yaku na njĩra ya mwanya. Mwathani amũrathime na welcome so much. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Leo nĩ mwaigua nĩ mwanyitwo ũgeni mũndũ gwĩtwo Karo. Aya before Karo ruto ndĩrenda waina rĩ ndĩrenda amenya ũrĩa ngũfix Miriam David Miriam rĩu bishop nĩgetha oke rĩu hau ndikwenda gũtinia. Koguo Karo rũgama o hau ũguo mũndũ gwĩtwo Jerry akorwo agĩtũgeithia. Mũrĩega andũ a Rũirũ. Mũrĩega. Jesu ndĩ mũkenu mũno biũ. Nĩ mũsupportaga mũno. Deflector nĩ ciganire. Ngai. Heka ndaneire reflector. We. Ndona mahe. Okay, niĩ njĩtagwo Jerry, nĩ niĩ director wa BMS. Niĩ ngotha tena. Twĩna ofa ya gũthondekerwo thimũ, wathondekerwo thimũ, wekĩrĩrwo screen free, ũrekĩrĩrwo protector free. Koguo welcome on na thengio Boni nĩ gũtũhe kanya gaka mũno niĩ makĩria gũkũdua director wa kambuni yaku. Ngai amũrathime mũtũsupport ũguo mũtũsupportaga na tũgũtũra tũmũtungatĩire. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Tũrĩre Jerry makofi. Rĩu ndĩreciria Karo ũrũgame o hau ũguo. Ũrũgamĩte hau tondũ ndĩrenda tũingĩra rwĩmbo rĩ tũine rwa Karo Miriam tũingĩre bishop nĩgetha oke nĩguo ndikwenda kwaria rĩngĩ. Rĩu nĩtũrenda mũhe makofi mega ma mũndũ ũgwĩtwo Boni Mobile. Wapi makofi yake? Ai macio ti maiganu. Aya thikĩrĩria.
aya leu kwena atumia goko na iretu ciaka hecikoci cigana ciaka hecikoci cigana kaugagirwo ngamineki tondu nigoka ki nigoka thino na leu ndirenda tugire Boni tondu nitwamukaribisha wega na twamukindira ku Loiro leu ndirenda wapi ngemi ya kwanza ya keri ya gatatu ya kane. Karibu sana. Karibu. Our director. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũndũ before twarie mũno tuthiaga na fundi 002. Huyo nĩ my sister tawa MJ. Abe atogaithie. Karibu sana. Praise God. Praise God again. Roiro oye. Oye. Nĩ mwendete 001. Nĩ mũmũkaribisha. Nĩ mũgathiaga gwake. Ngai amũrathime mũno. Twa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Nduka ĩno tũmĩtĩtie na mahoya. Na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Ndũngĩhoya Ngai mwana acoke akũime. Kana ũmũhoe mũgate akũnengere ihiga. Ngai no eke ũguo. Nĩkĩo Ngai acoketie mahoya maitũ. Ngai amũrathime mũno. Mwathani agocwo. Hena rwĩmbo rugaga nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũu tũrarũina tondũ ithuĩ tũhana Mwathani witũ na nĩ watũhotanĩire. Mwathani agocwo. Ĩno nduka gũkorwo ĩ aha, maya nĩ mawĩko ma Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Maya nĩ mahoya macoketio. Maya nĩ mahoya macoketio. Ona before anything else, kuona nduka ĩno ĩrũgamĩte aha, no ndĩmĩdescribe na my super dad favorite verse. My dad etagwo Reverend Mũrĩithi. Nĩ akoragwo na a favorite verse. Nĩ akoragwo ibuku-inĩ rĩa Psalms 118 verse 23. Psalms 118 verse 23. Yugaga, these are the doings of the Lord. Maya nĩ mawĩko ma Jehova. Thoku earpiece, mouthpiece, okorwo nĩ gĩcicio, indo icio ciothe tũrakorwo tũgĩthiĩ harĩa na bei ya ũmũthĩ nĩ discounted no ũndũ wa gũkorwo tũkĩhingũra nduka na akĩmũcokia ĩta njĩra ya gũcokia ngatho tondũ inyuĩ andũ a Rũirũ nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte na Boni mũno makĩria. Koguo nĩ ngũhe mũndũ ũgwĩtwo itanahe mũndũ ũgwĩtwo Iva nĩ ngwenda Karo nĩ akinya Karo aya tondũ ndĩrenda Karo aina nĩgetha director arie na ndona Miriam wa Mũthũngũ nĩ akinya. Tumpigie makofi tafadhali. Leo maũndũ no tũgũthiĩ ũguo tũmaingĩranĩtie o ũguo. Aya cũcũ ana Kanairũ. Aya Karo nĩoka. Aya kamũira akinyĩte rĩ ndũreke tũgeithio nĩ Iva. Aya wacha Iva atusalimie. Aya he microphone twambe tũgeithio rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre rwĩmbo-inĩ. Aya Mũrĩega. Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete? Thank you so much. Need God. Njĩtagwo Iva, manager wa Boni Mobile Spares, haha Ruiru branch, and I'm so happy to be here. And congratulations to my CEO. Nĩngenaga mũno nĩ ũrĩa atũbundithagia oro mũthenya na makĩria gũtũhe kanya ga kũruta harĩa. Ithuĩ no tũkinyire na njĩra o yothe ũngĩenda gũtũkinyĩra nayo na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ofa nyingĩ mũno. Woka twagwĩkĩrĩra thimũ kĩci icio tũgagũhe screen guard kana tũgagũthondekera thimũ yaku na njĩra ya mwanya. Mwathani amũrathime na welcome so much. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Leo nĩ mũigua nĩ mwanyitwo ũgeni mũndũ gwĩtwo Karo. Aya before Karo ruto ndĩrenda waina rĩ ndĩrenda amenya ũrĩa ngũfix Miriam
David Miriam ule bishop nigetha oke riu hau ndikwenda gutinia koguo Karo rugama o hau uguo mundu gwitwo Jerry akorwo agitugeithia Murega andu aroiro murega Jesu ndi mukenu muno biu ni mu supportaga muno deflector ni ciganire Ngai heka ndaneire reflector we ndona mahe okay nie njĩtagwo Jerry nĩ niĩ director wa BMS niĩ nĩ niĩ ngotha tena twĩna ofa ya gũthondekerwo thimũ wathondekerwo thimũ wekĩrĩrwo screen free ũrekĩrĩrwo protector free koguo welcome on na thengio Boni nĩ gũtũhe kanya gaka mũno niĩ makĩria gũgũtua director wa kambuni yaku Ngai amũrathime mũtũsupport ũguo mũtũsupportaga na tũgũtũra tũmũtungatĩire Asante sana tumpigie makofi tafadhali torera Jerry makofi riu ndireciria Karo urugame o hau uguo urugamite hau tondienda tuingira rwimbo ri tuine rwa Karo Miriam tuingire bishop nigetha oke niguo ndikwenda kwaria ringi riu niturenda muhe makofi mega ma mundu ugwitwo Boni Mobile wapi makofi yake ai macio ti maiganu aya thikiriria aya leu kwena atumia goko na iretu ciaka hecikoci cigana kaugagirwo ngemineki tondu nigoka nigoka thino na riu ndirenda tugire Boni tondu nitwamukaribisha wega na twamukindira ku Loiro riu ndirenda wapi ngemi ya kwanza ya keri ya gatatu ya kane karibu sana Karibu. our director Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũndũ before twarie mũno tuthiaga na fundi 002 ũyũ nĩ my sister tagwa MJ ambe atũgeithie. Karibu sana. Praise God again. Roiro oe nĩ mwendete 001 nĩ mũmũkaribisha nĩ mũgathiaga gwake Ngai amũrathime mũno twa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũmũthĩ nduke no tũmĩtĩtie na mahoya na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ ndũngĩhoya Ngai mwana acoke akũime kana ũmũhoe mũgate akũnengere ihiga Ngai no eke ũguo nĩkĩo Ngai acoketie mahoya maitũ Ngai amũrathime mũno. Mwathani agocwo. Hena rwĩmbo rugaga nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũu tũrarũina tondũ ithuĩ tũhana Mwathani witũ na nĩ watũhotanĩire. Mwathani agocwo. Ĩno nduka gũkorwo ĩ aha maya nĩ mawĩko ma Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Maya nĩ mahoya macoketio. Ona before anything else kuona nduka ĩno ĩrũgamĩte aha no ndĩmĩdescribe na my super dad favorite verse. My dad etagwo Reverend Mũrĩithi nĩ akoragwo na a favorite verse na ĩkoragwo ibuku-inĩ rĩa Psalms 118 verse 23. Psalms 118 verse 23 yugaga these are the doings of the Lord. Maya nĩ mawĩko ma Jehova. Thoku earpiece mouthpiece okorwo nĩ gĩcicio indo icio ciothe tũrakorwo tũgĩthiĩ harĩa na bei ya ũmũthĩ nĩ discounted no ũndũ wa gũkorwo tũkĩhingũra nduka na akĩmũcokia ĩta njĩra ya gũcokia ngatho tondũ inyuĩ andũ a Rũirũ nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte na Boni mũno makĩria koguo nĩ ngũhe mũndũ ũgwĩtwo itanahe mũndũ ũgwĩtwo Iva
itanahe mundu ugwitwo Iva ni ngwenda Karo ni akinya Karo aya to ndirenda Karo aina nigetha director arie na ndona Miriam wa Muthungu ni akinya tumpigie makofi tafadhali leo maundu no tuguthii uguo tumaigiranĩtie o ũguo aya cũcũ ana Kanairũ aya Karo nĩoka aya kamũira akinyĩte rĩ ndũreke tũgeithio nĩ Iva aya wacha Iva atusalimie aya he microphone twambe tũgeithio rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre rwĩmbo-inĩ aya Muriaga Mwathani agocwo nĩ mũkenete. Thank you so much. Need God. Njĩtagwo Iva, manager wa Boni Mobile Spares haha Ruiru branch, and I'm so happy to be here, and congratulations to my CEO. Nĩngenaga mũno nĩ ũrĩa atũbundithagia oro mũthenya na makĩria gũtũhe kanya ga kũruta harĩa ithuĩ no tũkinyire na njĩra o yothe ũngĩenda gũtũkinyĩra nayo, na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ofa nyingĩ mũno woka twagwĩkĩrĩra thimũ case icio tũgagũhe screen guard kana tũgagũthondekera thimũ yaku na njĩra ya mwanya. Mwathani amũrathime na welcome so much. Asante sana, tumpigie makofi tafadhali. Leo nĩ mwaigua nĩ mwanyitwo ũgeni mũndũ gwĩtwo Karo aya before Karo ruto ndĩrenda waina rĩ ndĩrenda amenye ũrĩa ngũ-fix Miriam ndafix Miriam rĩu Bishop nĩgetha oke rĩu hau ndikwenda gũtinia koguo Karo rũgama o hau ũguo mũndũ gwĩtwo Njeri akorwo agĩtũgeithia. Mũrĩega andũ a Rũirũ, mũrĩega. Jesu ndĩ mũkenu mũno biũ, nĩ mũsupportaga mũno. Deflector nĩ ciganire Ngai heka ndaneire reflector we ndona mahe okay. Niĩ njĩtagwo Njeri, nĩ niĩ director wa BMS, niĩ nĩ niĩ ngũtha tena twĩna ofa ya gũthondekerwo thimũ, wathondekerwo thimũ wekĩrĩrwo screen free, ũrekĩrĩrwo protector free. Koguo welcome on na thengio Boni nĩ gũtũhe kanya gaka mũno niĩ makĩria gũgũtua director wa kambuni yaku. Ngai amũrathime, mũtũsupport ũguo mũtũsupportaga na tũgũtũra tũmũtungatĩire. Asante sana, tumpigie makofi tafadhali. Tũrĩre Njeri makofi. Rĩu ndĩreciria Karo ũrũgame o hau ũguo ũrũgamĩte hau tondũ ndirenda twaingĩra rwĩmbo rĩ tũine rwa Karo Miriam tũingĩre Bishop nĩgetha oke nĩguo ndikwenda kwaria rĩngĩ. Rĩu nĩtũrenda mũhe makofi mega ma mũndũ ũgwĩtwo Boni Mobile. Wapi makofi yake? Ai, macio ti maiganu. Aya thikĩrĩria aya rĩu kwĩna atumia gũkũ na iretu ciakahe cikoci cigana kaugagĩrwo ngemi nĩkĩ tondũ nĩgoka thĩ ĩno, na rĩu ndĩrenda tugĩre Boni tondũ nĩtwamũkaribisha wega na twamũkindĩra kũ Rũirũ. Rĩu ndĩrenda wapi ngemi ya kwanza, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kane. Karibu sana. Karibu. Our director. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũndũ before twarie mũno tuthiaga na fundi 002. Ũyũ nĩ my sister tagwa MJ. Abia tũgeithie. Karibu sana. Praise God again. Rũirũ oye nĩ mwendete 001 nĩ mũmũkaribisha nĩ mũgathiaga gwake. Ngai amũrathime mũno. Twa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Nduke no tũmĩtĩtie na mahoya na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Ndũngĩhoya Ngai mwana acoke akũime kana ũmũhoe mũgate akũnengere ihiga. Ngai no eke ũguo, nĩkĩo Ngai acoketie mahoya maitũ. Ngai amũrathime mũno. Mwathani agocwo. Hena rwĩmbo rugaga nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama
na kiugo kia mana kia uthingu aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũu tũrarũina tondũ ithuĩ tũhana mwathani witũ na nĩ watũhotanĩire. Mwathani agocwo. Ĩno nduka gũkorwo ĩ aha, maya nĩ mawĩko ma Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Maya nĩ mahoya macoketio. Maya nĩ mahoya macoketio. Ona before anything else, kuona nduka ĩno ĩrũgamĩte aha, no ndĩmĩdescribe na my super dad favorite verse. My dad etagwo Reverend Mũrĩithi. Nĩ akoragwo na a favorite verse. Na ikoragwo ibuku-inĩ rĩa Psalms 118 verse 23. Psalms 118 verse 23. Yugaga, these are the doings of the Lord. Maya nĩ mawĩko ma Jehova.